oguo engineer kiragwo acege na to ne ndangihota kuhutia ndahota kunyita ngingo yakwa tondu gwiciria miaka nayo ni kidogo akaguthuka gwa icungwa niwe unyumbuthuraga ndenda kwira icungwa atiriri muthenya uria athurirwo na ndekire atia muthenya uria icungwa athurirwo na ndekire atia na nie thuretwo ndugamirire andu ake akorwo tutigwakirwo bara ona icio cia itigwika atia kana makuwe mutambo matware kwa makuwe mutambo matware kwao ni twiguithania oguo niguo twiga andu andeia harambe harambe wa matangi niguo twiga andu aitu ni twiguithania keki ya ndeia igirirwo metha-ini ni twetikira ithuothe twitie indo iria cirĩ citu ni twiga gavana ndakarumwo ni mundu ni mwetikira tunyitirire gavana witu muthuri uyu thina uria onetio ukoretwo wi muritu gukira Rigathi wa Gachagua akoretwo akirugirwo nyungu ni Kimani wa Icung'wa rucini na hwaini na tondu aciragia ati ndangigwetwo uria akomereirie arume agikuyu tithio gutukomereria arume ari muru ithuo twaciarirwo na tutiuragia kwa maitu no wekete atia gwitu tutiuragia no wa maitu araire kwa maitu no waraire ithuo atire handu na tutiuragia mwangake ithuo tutikumwetigira tukwenda kumwira atiriri ukomereria agikuyu no ti ari mu na atigane na Limuru cira wa Limuru tweke atia ni inyo mugatua cira wa Limuru ni inyo mukaiga uria mukwenda githe itigwo andu aitu tuikare the turuterwo ke no wa matangi tunasema ni 10 bila kupingwa ama 10 bila breaks ni wangapi wanasema 10 bila break harambe harambe ne mokwenda njui ici ci haha tathiukathi ukorai uguo tondu muikarire haria njui iri njui ici ne muracie aturehere mbembe aturehere fertilizer ciothe arehe hau neho turi uguo twaiguithania ne twiga Rigathi wa Gachagua tiganwo nake hau matikahutie na tumunyitirire ni muhimu watu wachane na gavana wetu Kimani wa Matangi wakae kando. Sisi ndio tulimchagua na tulimchagua kwa sababu sisi tunampenda. Ni mwendete gavana ni mundu wa goro riu mundu amuroro wa koiga ati ndari na nyamari ithuothe ni tuiganaine githe ti Muceke no ni muraihu na nie ndikere kabubi ka round iye heanagwo no ni Ngai oheanaga no uyu ni hakiri ki tanyu ni inyuothe kana murenda njui ni murenda njui ni inyu moiga mureherwo njui ni inyu moiga muthondekerwo thibitari tuthondekerwo matura maitu he undu ungi mia ni tonyita na andu aitu tekende muri atiriri mutumia uria gukuha tucui tutano tuikarangite ningi thutha wa mweri umwe gwetire tungi tutano hingia 10 mutumia ucio waikaranga tucui twaku 10 coka ningi wonge utuhe matumbi watuhe matumbi iturikirio twaku tutano nduri mbere we mbere ni tondu wina tucui twaku 10 wongerere tutano ugukinyia nguku ciaku 50 ni twanyite na andu aitu na wina tucui twaku 50 wina nguku ciaku 50 cia kurekeria ri matumbi mau maku 50 ona ongeria meri hwaini na muthe arie meri na kimwana na kairitu marie meri maya mangirehera gavana Kimani wa Matangi ni twanyitana tarehera na moyo ni ndoigire twana turiaga matumbi cukuru kana tugo ndoigire kana kau karare itumbi Kimani wa Matangi agwaga itumbi rimwe ciringi kibau mutumia angirehera wa Matangi matumbi make 20 na mbeca kana muthenya umwe ndena na ciringi 400 mutumia ucio mbere kana ndari mbere koguo turikanire tucui ni twanyu na no ngumũrehe na tungi wa keri ona jeci no anake ame haha tutigetie mweri umwe turaigire twambe turikie maundu ma mbembe ma fertilizer njoke ndehere anake aya tukurwe twi tayari riu nigetha anake aya othe o mundu tukurwe tutatu na athuri tukurwe tuna nigetha urimi witu kana wagire githe tiguo mutumia hari akerera tucui twake kimwana kirarera tukurwe na muthuri akarera tukurwe na githe tutigokorwo tuthiete wega andu aitu tucoke turikanire maundu maitu magukuma
moremi omothe ngari ĩrĩa mũrona harĩa ĩyo ngari ĩihũire avocado iria njega ciĩtagwo cia Hass. Na haha ũkĩinũka nĩũkũinũka na mĩtĩ yaku ĩtano ya avocado. Wona mwathiĩ harĩa thiĩ mũciĩ handa mĩtĩ yaku. Hau thĩinĩ mũndũ kwenda maembe twĩna nginya mĩtĩ ya maembe. Tũtikĩrĩ mbere. Weta hũra mbica handĩte yaku ĩtano mũthĩ ya maembe na no tũgĩcoka ningĩ tũkĩrehe mbembe no tũkũrehe ngĩ. Wĩna mĩtĩ yaku kĩbaũ ya avocado. Mũnyite andũ endia. Ithabu ritũ rĩa avocado nĩ ngũrani mũno tira avocado irahandagwo itarĩ bei. Nĩ tũraka kũrĩa Gĩthũngũri kĩganda kĩnene mũno gĩtagwo Aggregation Park. Na tũragĩaka gĩkĩa kũgũraga maciaro ma mĩgũnda na mũno makĩria avocado. Avocado ĩmwe mwarĩkia kũhanda thutha wa mĩaka 2 wa 3 kĩanjia gũcitua ĩmwe tũrĩgũraga hakuhĩ ciringi kĩbaũ tũgĩtwara mabũrũri ma nanja. Koguo mũkue mĩtĩ ya avocado na nĩ gũtũtwara mbere. Wa 3 tũrĩkanĩre nĩ mwerwo tũtanamba kũhutia maũndũ maya ma thibitarĩ. Tũroigire twambe tũnine mathĩna nginya maya ma gũkũ thĩ. Na inyuĩ atumia kwanza inyuĩ nĩnyuĩ nyendaga kũririkania mũno mũririkane gwakinya hĩndĩ ya kũheana basarĩ ũrĩa tũkoragwo tũhiana ngombo andũ a gũconorithio andũ a kũmenwo atĩ hĩndĩ ya basarĩ we ũkĩraga thaa 10 ũgatiga nginya mũthee toro kana tiguo. Ona gacai ndũngĩmũhe ũkoima na kamuri kamwizi gaku ũguo mũrĩkĩte ũgathiĩ kĩrathi na twathi gweterera basarĩ ũgaikara ĩgĩkinya thinacara ũkerwo basarĩ nĩ ciathira. Ona ndũramenya ciaheanĩrwo kũ. Nĩ horo wa mahenika nĩ horo wa ma. Ũrĩa wona basarĩ ĩyo akaheo ciringi 2,500 ũrĩa wageria mũno akaheo 2,000. Nĩkĩo ndĩroigire rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere basarĩ ya mũikari wa Kiambu rĩu mũtumia gwakinya hĩndĩ ya basarĩ kana mũthuri kwanza mũthenya ũcio ũgakoma mũno. Nĩ twanyitana. Wega mũno ũkegarũra ũyũ ũngĩ na ndũgokĩre tene atĩ tondũ wathi gũcaria basarĩ. Ndĩroigire basarĩ ti gĩconoko na ti hĩndĩ ya gũtua andũ ta andũ matarĩ kĩene. Basarĩ rĩu tũraheana basarĩ itũ maita 5 harĩ mwaka ũmwe. Nĩ twanyitana. Nĩ twaiguithania andũ aitũ maita maigana. Na tũgacoka tũkaiga atĩrĩrĩ basarĩ rĩu tũkĩheana na ndĩnayo thaa ici tiga na mũraheirwo juzi nĩ mũnga ndĩnengĩ ngũnengera mũnga nĩagoka kũgĩra kiumia gĩkĩ twĩnakĩo mũthenya wa Aramithi twĩna basarĩ ingĩ nĩagoka kũmũrehere ĩngĩ. Tũraiga atĩrĩrĩ wĩ mũtumia gwaku mũciĩ kana wĩ single mother no ngoni ũrĩ mũthuri na wĩna ciana 5 irenda basarĩ mwaka ũmwe no ũthomithie ciana ciaku ciothe ithome na basarĩ. Nĩ twanyitana. Mweri wa kerĩ ũkagĩra basarĩ wa 4 wa 6 wa 8 na December. Ndĩracoka tũrarĩkanĩra basarĩ ya kaunti ya Kiambu rĩu gũtirĩ basarĩ kaheo mwana wa Kiambu ĩnyihĩire ciringi 5,000. Koguo mwana wothe nĩ 5,000 gũthiĩ na mbere. Tũraigire mwana wa single mother ta Kĩmani wa Matangi. Mwana wa single father ũcio oka akahĩtũka ongorwe boarding tũkamũhe 10,000 nĩgetha athiĩ athome na ndagacoke. Mwana wa ndigwa na mwana wa mũthĩni ũrĩa menetwo mũno itũra ũcio ndĩroigire agĩthiĩ cukuru ngareherwo nĩ mũnga ngahe scholarship athome nginya arĩkie university. Nĩgetha ciana citũ ithome kana tiguo andũ aitũ. Irathi ici mũrona ndĩraka tondũ gũkũ nĩ twakĩte na mũnga tũgaka irathi njerũ cia ECD tũgaka na ningĩ nĩ tũrambĩrĩire ningĩ ingĩ njerũ. Tũrenda nĩgetha twana tũu ũguo tũrageria gũtũbacĩrĩra gagĩũka kwambĩrĩria gĩthomo gakenda gĩthomo gagĩkinyia harĩa mbere tũgatindĩke gũkũ gũkorwo nĩkuo kwĩna andũ arĩa athomu gũkĩra andũ arĩa angĩ kana tiguo andũ aitũ. Nĩ mwĩ Kiambu tũtũire tũrĩagĩra gĩthomo kuma mĩaka ya tene tũrokĩte tũkenda gũthũkia haha gatagatĩ-inĩ rĩu nĩ hĩndĩ nĩkĩo tũroigire tũcokererie gĩthomo gitũ kĩagĩre. Irathi icio ndĩraka tũraka irathi njega iraheithia nginya twana tũu gĩkeno na gĩtĩo. Kana kau karathi gagakora irathi njerũ njega kĩa mbere nĩ kĩrĩa kana kaingĩra gĩtagwo PP1 gĩa kerĩ kana gakiuma nĩgetha gathiĩ kĩrathi kĩa 1. Kũu kana kaingĩra gagakora mwarimũ harĩa nja hena mĩcuha nake mwarimũ na andũ a cukuru rũcinĩ kana gagĩkinya gakora nĩ kaigĩrwo gĩkombe gĩa ũcũrũ. Nĩ tũranyitana andũ aitũ. Twana twa gũkũria nĩ tũnyuaga ũcũrũ tũrĩa twa nasarĩ. Kana kau ka nasarĩ goka thikũ 3 harĩ kiumia kana kwao nĩ kũrĩ ngũkũ kana gũtirĩ ona ũtuĩka ndakĩmũrehera ũmũthĩ kana gothe itumbĩ rĩa gũtherũkio. Nĩ tũrĩaga matumbĩ. Ngiuga mũthenya wa Aramithi twana tuothe okana ka mũthĩni ga single mother
karia goka gatare iratu gakuhi ka muthenio na wa muico othe iria bagiti ni tunyuaga iria twa guku eni nigetha twana tuikare twitukanu na twende githomo koguo mibango ira tubangite ni ya guthondeka ndĩi ĩno itu na kaunti ya Kiambu wa muthia ni turarĩkanĩire haha na mũngano nĩ mũigua nĩ agweta gũkũ ndĩia thĩna ũmwe ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ mabarabara kana tiguo rĩu twarĩkanĩra na ũmũthĩ ũguo muone ekĩrĩte gambuti ici nĩ anjĩrire ambire gũthiĩ na matinga marĩa ndĩmũheire na marori na kũrĩa Kware nĩgetha njie gũthondeka barabara rĩu tũkũmũkinya haha tũmũhe wiki ta ithatũ arĩme barabara athondeke rĩu ngĩcoka gũka gũkũ kũmũrehera matawa tondũ na matawa mega macora marĩa gwĩkĩra akone athondekete barabara.